ona twacokereria turi na mohoro mangĩ maingĩ tũkuharĩrĩirie mohoro-inĩ maitũ ma Inoro Mĩaraho. Kila kitu kibao na discount kibao. Key festive season, Citizen Duka may come through. Get our special Christmas hampers pamoja na discounts za everyday essentials. Kuorder ni rahisi. Dial *487*5# ama visit citizenduka.com now shop sai. Citizen Duka. Share the joy, save more. Citizen Duka, the home of discount. Citizen Duka, the home of discount. Tigai gwetigira ndi hamwe na inywe, tigai kumaka amuniene nie Ngai wanyu, ninde mumagiriria na ndimutaithagie, ninde mugitagira na ndimuhonokagie. Kiumia giki tariki 21 wa Dithemba mwaka uyu niturumuke hamwe thiini wa rurumuka twoya kiugo kia muoyo ni Bishop Michael Waderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambiriria thinasara nginya thaa 1. Jehova Ngai muruiriri uri orwagirira andu ake arokurwirira. Nyitanira na Bishop Mwangi Zakayo kuma kanitha wa Priesthood Kamutini Church Kiambu kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2. Utanakira we mbere ya Ngai ugatu wake hoto ririkana hindi iria gutamburukeirie guoko agikunyita akigirio gwe. Tukahitũkwo nĩ tabarĩra ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Shagura Heritage Mabati Mills ni ũndũ wa mabataro maku mothe ma kũgita nyũmba. Twina offers ũtangĩtigithia cia Christmas, harĩ box profile, corrugated, brick tile, euro tile na mabati mangĩ maingĩ. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ. Thimũ nĩ 0709 368 000. Izaga Muranga County Gataga constituency. Idwe Brickways Properties to na brotisha 50 by 100 na thogora wa 350,000 only. Brotisha shekodo gukuru ogikora na wake hau. Site visits ne omuthenya kuma wa Vision Shito Thika Arcade third floor. Urathi mukuri 0724 500 900. Orege urathi mukuri 0724 500 900. Brickways, honest real estate. Gekonyore. Baka modana we makete kugagande masiri. Tokari gwatire. Muraiko moiro wahana jahiri. Hado ine Haroyo Media Services turamwendithĩria Merry Christmas and a Happy New Year. Na leo wakare de goku ndagikinya tondu ni mwehia. Ago ndagioka. Agari ndagithi matu-ini. Basi goko ti matu-ini. Ogo ti matu-ini. Raiwanu. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro. Thirikari yugĩte kĩroto gĩa gũkinya bũrũri wa Kenya gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri marĩa matongu mũno nĩ gĩgũkinyanĩra o ta ũrĩa kĩoneki kĩa 2030 gĩkoretwo gĩgĩkinyanĩra o kahora. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na mwaria wa thirikari Isaac Mwaura ũrĩa wĩrĩte a Kenya makorwo na mwĩhoko na ũtongoria wa President Ruto tondũ aratwara bũrũri kũrĩa wagĩrĩire gũkinya. Sema kwamba tunasonga kutoka nchi isiyoendelea mpaka nchi ambayo inaendelea. Pengine watu wanasema kwamba hilo sio jambo ambalo linawezekana. Lakini nikuulize, je, kumekuwa na ruwaza ambayo imekuwako hapa ya miaka 27 ambayo tunaita Kenya Vision 2030, ruwaza mwaka 2030. Hii ruwaza ilikuwa inaangazia kwamba tutoke katika nchi ambayo ni ya chini sana mpaka nchi ya kiasi cha wastani, from least developed country to a middle income country.
Na ukiangalia katika ruwaza hiyo tulikuwa tunasema kwamba tutakuza uchumi wetu kwa 10%. Tukiweza kukuza uchumi wetu kwa 10%, basi tutaweza kusonga mbele. Lakini fauka ya mwaka wa 2007 ambao uchumi wetu ulikuwa kwa 7.3, tumekuwa tukikua kwa kiasi cha 5%. Kwa ukijumuisha. Sasa inamaanisha nini? Tumeweza kusonga au tujaweza kusonga? Tumeweza kusonga, ndivyo. Tumetoka katika nchi ambayo haijaendelea mpaka nchi ambayo inaitwa low middle income economy. Yaani ambayo ni nchi ambayo imekuwa kwa wastani lakini katika kiwango cha chini. Kumaanisha inawezekana. Tumebakisha miaka 5. Arimi a mbembe kuma gicigo kia Laikipia ya ithwiro ni marateta ni thogoro wa igoto uria maragurirwo mbembe ciao ni mabroka. Arimi aya maugite mabroka maragurira mbembe ciao na thogora mũru ukiringithanio na miena ingi ya bururi. Gunia imwe ya mbembe ya kilo 90 iragurwo gatagati ga ciringi 2,500 na 2,800 guku miena ingi. Arimi maragurirwo na makiria ma ciringi 4,500. Riu arimi aya marenda bodi ya kuiga irio nyumu niyo NCPB magurire maciaro maya ma migunda niguo manyihirio mitangiko. Irio cito iguragwo raithi ni broker na ciathie tondu guku kuiyoire marori ma transist ciathie riria igacoka mweri-ini wa gatano twendagirio na bei ya iguru na no irio iria twarimite. Riu kindu kiria gukiri mbembe cito itire bei tondu na guthio kerwo ringi 2,500 2,000 na kindu kinini uguo riu nona turi ona thina bado korwo no twikirirwo cereal board nigetha tureherwo cereal board nigetha maundu macio magirire. Kama tungekuwa na store na mahali na jinsi ya kukausha hiyo mahindi tungeweza kuhifadhi hizo mahindi zetu ili tuuza wakati mwingine ama tununuliwe na serikali kwa pesa mzuri. Ukienda upande wa Rift Valley pale Eldoret wako na mikakati ya kuhakikisha wakulima wao mahindi nanunua na 4,500, hapa sisi tunauza 2,500. Na tulinunua fertilizer kama wale wengine, tulinunua mbegu kama wale wengine, lakini ikifika kuuza yetu tunauza kwa hasara. Rere mehaririria ma gukungwira thiguku ya Christmas manyitete thinga wonjoria thoko-ini ya mahio ya Rumuruti kaunti-ini ya Laikipia naguo ni hindi uri iguru. Thoko-ini ino iria itabanagio o kiumia muthenya wa Aramithi kuri na muigana munene wa andu aria mekinyitie kuo na gaka no kahinda ga thirikari ya kaunti kuongerera gikabu kiayo kumanagia na igoti riria riunganagio thoko-ini ino. Mwandikito wa mohoro Peter Mwangi ni ekinyitie thoko-ini ino na agatuhaririria riboti ino ya mwanya. Tauni ya Rumuruti iria niyo muciĩ munene wa kaunti ya Laikipia ihumbagwo riri ni thoko ya mahiũ iria itabanagio oro kiumia muthenya wa Aramithi. Guku onjoria na agũri maumaga kũndũ na kũndũ na muoroto wa kwendia na kana kũgũra mahiũ gũkĩrĩkana mahiũ ma kuma mwena ũyũ nĩ makugucagĩrĩria andũ aingĩ kuma mĩena ĩtiganĩte. Ng'ombe ciĩna goro mũno tondu twerekeire mambura no turagipambana nacio. Safiri ni wengi, wageni ni wengi, watu wanakuja kujionea ploti zenye wamenunua Rumuruti juu bado kunakuwa vizuri, kwa hivyo sio mbaya, iko sawa. Tuliithagia aina ciothe cia mburi, ng'ondu ona mburi na nikuo mungiona mburi njega muno na makiria Thursday muthenya wa Aramithi uria tukona thoko iria nene muno thiini wa bururi wa Kenya ya wendia wa mahiũ ikorwo kuria Rumuruti. Na riri mehariria magukungwira thiguku ya Christmas manyitite thinga thoko ino ndiraroreka ni wingi wa andu ona gutuika kuri na onjoria marauga kuri ona gatithio. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu arauga thoko ino ya ro kiumia iri na uguni munene amu thirikari ni yunganagia kimanjika kinene kia mbeca kumanagia na igoti riria yunganagio o muthenya wa Aramithi ona gutuika aikari no marenda thirikari macokerie guoko na njira ya kumakira cioro thoko-ini ino. O mundu agura ng'ombe no nginya tukahaka rangi ndikore iyo niyo maki ya mundu. Endia na onjoria ni macemanagia guku ni kuri arimi serious a mahiũ mithemba yothe uguo mundu woka ndangiaga kindu gia kuinuka nakio ni kwina variety. Soko si mzuri vile kwa sababu ng'ombe imekuja mingi
Sasa wanunuzi leo wananunua polepole kwa sababu ng'ombe ni mingi, lakini wanakujaga wanaitisha kodi, na hiyo kodi haiturudii kama sisi wakaaji ya area. Ng'ombe, ng'ondu, ngamĩra ona ngũkũ nĩ imwe cia mahiũ marĩa mendagio thoko-inĩ ĩno. Nyama ya mahiũ ya kuma mwena ũyũ nĩ hũranĩire gũkĩrĩkana ĩrĩ cama wa mwanya, noguo ndũngĩmĩtigithia. Quality ya nyama inakuwa mzuri, ufugaji ya nyama ni mzuri, ni tofauti na kule kwingine. Ati the best beef ĩrĩa nyama ĩrĩa njega mũno ũngĩona thĩinĩ wa Kenya yuma Laikipia, na nyama ya Laikipia nĩwe ĩtũmagĩrwo ku bread kũrĩa kwa Kenya Meat Commission, nĩwe breadaga na nĩgetha harĩ nyama ĩrĩa ya kũpackageo na nyama ĩrĩa njega. Mahiũ nĩ mega biũ, mwaka ũcio Ngai nĩ atũrathimĩte na mbura, ũguo mahiũ nĩ marĩte makahũna. Rĩu ũguo gũkũ thoko nĩ njega biũ, mũndũ wothe wĩna igongona angĩũka thoko yarĩ muruti ndangĩaga kanyamũ agĩthĩnjĩra bamĩrĩ yake. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari ya kaunti ĩno ĩranĩire gũtabarĩra mĩbango ya kũgacĩrithia motungata ngũrani taũni-inĩ ĩno nĩguo ona kũgucĩrĩria aigithia. Ngiriboti Inooro TV kuma Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Kambuni ya Royal Media Services nĩ tugĩtwo na ngoga ya nyũmba njega ya ũmemerekia mambura-inĩ ma gũtuga arĩmi arĩa mekũranĩire kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa arĩmi kĩa National Farmers Awards kaunti-inĩ ya Kericho. Minister wa Iganda Wycliffe Oparanya ũrĩa ũrarĩ mũgeni wa gĩtĩo augĩte thirikari nĩ ĩrekereirie ciringi bilioni 2 cia arĩmi a iria mekũrĩhwo kiumia twerekeire. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Daniel Rono augĩte thirikari nĩ ĩrarũmbũyania na arĩmi a macani guothe bũrũri-inĩ. Nikubali kwa miezi mitatu tumekuwa na shida fulani katika New KCC ambayo serikali imeangalia, imenyorosha hayo mambo, na kuanzia wiki hii wakulima wa maziwa serikali imetoa shilingi bilioni 2 kuona ya kwamba wakulima wa maziwa wanalipwa, na malipo imeanza wiki hii. Kufikia wiki ijayo kila mkulima atakuwa amelipwa maziwa yake. Tumekuwa tumejenga damu ndipo tuwe na maji ya kutosha, ndipo muendelee kuboresha kilimo na ensure tuko na food security. Asanteni sana. Tumeenda ndani kufanya audit, na leo umeona nimereceive audit report ya hii factories yote, tuchue kama pesa ya mkulima inawekwa mzuri na kama mkulima amepata haki yake. Na tumeona ukweli kuna maneno, na hiyo audit tunafanya, na hiyo ni amana, na tumeweka tena 3.7 billion to improve all the 19 factories ya majani chai. Mwiroreri ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera mohoro ma Inooro mĩaraho, twambe tũikĩrie nĩ tũracokereria na mohoro mangĩ. Key festive season, Citizen Duka may come through. Get our special Christmas hampers pamoja na discounts za everyday essentials. Kuorder ni rahisi. Dial *487*5# ama visit citizenduka.com now shop sai. Citizen Duka, share the joy, save more. Citizen Duka, the home of discount. Citizen Duka, the home of discount. Mimi nasema ugali ya Lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii, ungapoa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Tahora
hũra mbica wĩnyitĩire broti gĩcũa-inĩ kũndũ kĩrorerwa kũndũ kũrĩ na rĩera rĩa gũtũma wĩigue wĩiganĩire na ũgaikaraga wĩiguĩte ta wĩ holiday ũgacoka ũgacera hũgũrũrũ-inĩ cia iria-inĩ ũgĩkenagĩrĩra ũthaka wa maũndũ matiganĩte marĩa marĩ gĩcũa-inĩ na matũmĩte Vipingo gũkorwo na ngumo njega ma. Rĩu ta imagine wĩna ng'ũndũ yaku kũndũ kũrĩa kwĩna demand mũno nĩkuo Vipingo, kũndũ gwaka mũciĩ waku wa kũhoreraga nĩguo holiday home. Ũyũ nĩguo mweke waku wa kwĩgĩra na kĩa mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa Ocean View Ridge Vipingo kuma kwa Optiven. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta Culinary Arts, Hospitality Management, Pastry and Baking, Tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Jetagwo Solomon Mureithi wa Maina kana Solo, ndĩrenda kwendithĩria we mũikari wa Mathĩra thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ wa kĩrathimo. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ nĩ ndĩroria ndereba wothe emenyerere bara-inĩ tũkinyie andũ aitũ na thayũ. Na tondũ andũ aitũ mũriganio wĩtha, nĩ ngũria andũ aitũ othe ũrĩa mũrathime aririkane ũrĩa ũtarĩ. Kahinda-inĩ gaka tũra celebrate thigũkũ na gũciarwo kwa Kristo, ona wendo wake tũũtheremie. Naguo mwaka mwerũ Ngai witũ amwaramĩrie mĩhaka ũrĩmi-inĩ na biacara-inĩ cianyu ithereme. Nacio ciana citũ ciacoka cukuru Ngai aciĩgitĩre na aciĩmenyerere. Merry Christmas and a Happy New Year. Kafasolo. Police na guitar, police na guitar, police na guitar, Prospero anyo ifolicida. Moja tia kujonora huko TV na huko Tinoro FM. Bigina. We, nini tako Joy wa Masharia? Nini tako Jomo wanya dhira? Na kumata barreine ya koi Horia Inoro FM. Toka kwa dideria erorerio the Inoro TV. Merry Christmas. Tuakana mazaki no pe. Tugagucokeria ngatho mwiroreri nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Ciana iria itarĩ na aciari kana andũ ao mũciĩ-inĩ wa ciana wa Total Love Embu nĩ cionanĩtie gĩkeno thutha wa kũgenerwo nĩ gĩkundi kĩa Lions Club Embu na indo cia kũrĩa na hamwe na ingĩ cia mahũthĩro. Mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ Makara Kamũtho augĩte rĩciria rĩrĩ rĩũkĩte nĩguo gũtũma ciana ici ciigue irĩ na mũciĩ na gũkenerera thigũkũ ta ciana iria ingĩ. Mase Wadia wa Mũrĩithi arĩ na riboti ĩno. Ũtugi notana ũrĩa wonanĩtio nĩ kĩũngano kĩa Lions Club Embu kũrĩ ciana cia nyũmba ya ciana iria itarĩ na aciari kana andũ ao ya Toto Children's Home ũtigĩte ciana ici na gĩkeno kĩa mwanya thutha wao kũgenerwo na indo cia kũrĩa mambura-inĩ ma thigũkũ na cia mabũthĩro. Tũraikarire tũhana kĩama kĩa Lions Club of Embu tũroria nũ tũkũhe thigũkũ rita rĩrĩ. Kũrarĩ na proposal cia gũthiĩ kũndũ kũingĩ no ĩno nĩ weronire nĩ werokire wega. So rĩu twĩ gũkũ Total Love tumareheire thigũkũ, nĩ twamarehera rota, nĩ twamarehera mĩgate, nĩ twamarehera nginya irio nyingĩ, mĩcere na mĩtu ya ngano na ya mbembe ĩrĩa kũhotithia nĩguo makorwo mena thigũkũ njega. Mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa Lions Club Makara Kamũtho ugĩte ikero ici cia tha monanĩtie kũrĩ ciana ici nĩ cia gũciĩbotithia ciigue irĩ mũciĩ na gũkenerera thigũkũ ta ciana iria ingĩ. Tũkwenda gũka kũmonia wendo nĩguo nao maigue atĩ nĩ mendekete community-inĩ ĩno
na no ciana o ta iria ingĩ iria ciĩ mĩciĩ-inĩ. Muciĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ na ciana 11 ibinda-inĩ rĩrĩ ũkĩamũkĩra ũteithio ũyũ maugĩte nĩ mabutĩtio ngoro kuona kũrĩ na andũ marameciria mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Makerutĩra kĩrĩa Ngai amarathimĩte nakĩo na marathura ũmũthĩ gũkorwo magĩũka gũtũcerera nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩrĩa thigũkũ hamwe nao. No twende kumera thengiũ mũno tondũ nĩ makoragwo na mawĩra marutaga, nĩ matigĩte mawĩra mao nĩgetha moke ũmũthĩ gũtindania na ithuĩ. Nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mageragĩra ma kwaga gĩa kũrĩa na kũrĩ babithi nĩ makaire andũ a wendi mwega gũka kũmabũra njeki nĩguo mĩtũrĩre ya ciana ici ĩgacĩre. Nĩ tũiguaga tũkĩrwo cukuru ĩkoragwo ĩrĩ free, but ona ĩrĩ free no nginya mũciari kũrĩ kanyamũ karĩa arutaga, na tarĩu ndĩna ciana ithatũ igũthiĩ irĩ secondary school, ndĩna ingĩ ithatũ irĩ college. Nĩ maheagwo kĩndũ gĩtagwo help, no help ĩtarĩ roka niĩ ndĩ mũciari no nĩ njokaga mũhuko-inĩ ngamarĩhĩra na ngamahe kĩndũ gĩtagwo upkeep. Mũingĩ nĩ ũrĩtio mambura-inĩ maya gũtambũrũkĩria guoko andũ arĩa mabinyĩrĩrĩkĩte makĩria kĩmũbuko na kĩmũtũrĩre nĩguo mabote gũkenanĩra nao bamwe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nakuo mathako-inĩ rigi ya APL ya bũrũri wa Ngeretha ĩraingĩra raundi ya 17 wikendi ĩno kũrĩa ũmũthĩ kũbangĩtwo ngucanio 8, rũciũ gũthakwo 1 naguo Jumatatu gũthakwo ĩngĩ 1. Harĩ ngucanio cia ũmũthĩ cia Newcastle United kũhingũra kĩharo na Chelsea thaa 9:30. Nakuo thinacara gũthakwo ngucanio 4 kũrĩa Bournemouth kũnyita ũgeni Burnley, Brighton ĩthake na Sunderland, Man City yũmbrane na West United, gũkũ Wolves ĩkĩbangĩrwo ngucanio na Brentford thaa 2:30. Tottenham Hotspur ĩgũthaka mũciĩ na Liverpool, gũkũ ciahanda thaa 5 Everton ĩnyite ũgeni Arsenal, nayo Leeds United yanũrane na Crystal Palace. Rũciũ thaa 1:30 Manchester United ĩkoha rũgendo gũthiĩ ũgeni-inĩ gũthaka na Aston Villa, naguo Jumatatu Fulham ĩgathakĩra mũciĩ na Nottingham Forest thaa 5 cia ũtukũ. Nĩho tũgũkorwo tũgĩtihera mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Mohoro mangĩ na njĩra ndaya nĩwona ciahanda thaa 1 na thaa 3 cia ũtukũ. Thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Niĩ ngĩkwendithĩria mĩaraho mĩega, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Here's how you can request for a mobile loan on the new KCB mobile app. Click Apply Now, confirm your loan limit, set the amount, download the new KCB mobile app today. Shadia Juja Farm, Juja Farm in Jerusalem. Juja Farm, the Komodo Marahanika, Christmas, you know. Fahari Homestay na offer ya kulikia mwaka ya 695,000 or brought. Wotengera na turatengera tondu farafara nirekeri worami riu nenywe kuma Juja Farm kwederea ene gotokinya na rua broti stana thira title deed cierede na kuona broti ne free na gukinya ndeka 22 kuma Thika Super Highway ohoro makire tuhurire thimu namba 0704 000 kana tucerere Eastern Bypass iguru ya Naivas ya Kamakis 34 T7.
Gwogo St Peter and Anne Medical Center waka twitikitie ati urigiti mwega ni wihokeku na kurigita hatari kubahatisha. Tuhinguraga mathaa 24 o muthenya ni undu wa urigiti wa hinahi na wa njira ya mwanya. Ni twihotorete gukuhe utungata wa gikiro kia iguru wa magego na kuhurwo mbica niyo imaging. Kuhuthira ultrasound ya gikiro kia iguru no huthiri wa mbica cia x-ray ni guteithagia gutuhe maumirira mena uma thabari-ini ya urigiti. Ward cito cia inpatient cikuheaga kuiganira na wendo na cio rabu cito ni cia kiriu koguo maumirira ni makwihokwo. St Peter and Anne Medical Center twihorere uratubatara makiria. Would you like to work in Dubai or Saudi? Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709-488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Kwegera ne utuko tarogambirwa thimu yaku hihinya *860*282#. Ino ni ceceni ya Inoro TV. wega ni undu wa gwitikira kiheo giki giakwa. By the way, la Jishwari, haha no ageririe gucagura. Mwari uyu waku ni mundu mwega. Kwaria mawe uraria uhoro wa mamarini. Tokiheo giaku akenerera. Nowe akenagirira maundu mothe ma family ya Rajuat. Kwaria ma niona ingirora. Gwiciria tauni ino yothe ya Jaipal. Gutire muiritu o wothe ungiona. Uthaka uria ukoragwo na Kiara. Kiara ni muiritu umwe hari milioni. No nginya njaranirie na Vil. Wona wagaria kwira Vil undu wothe togo itu nawe iguthirira hau na gutire hende tukaiguana.
Nikuwe orathi sister in law. Sorry, muthenya wa mothe sister in law. Nikiara. Na githio cio ti undu muru. We oratoire na kahinda kega ta muiretu wa guku. No kuona munene ni acokete. Ugucoka muturire wa tene wa meidi. Oria kuri, ni ndirakenerera. Na ni tondu riu nie ni ndireka uhiki. Nawe riu umenye nduri kiene. Ikamehaririria. Murata wakwa meidi. Tondu kumania na riu we niwe uribangaga kirimo giki thikereria ndiramaka gukorwo muruti wa wira ona kana muiretu wa guku na ndigwiciria nie he mundu ngoragwo njetereire andeithie tondu nie wika no hote kwirora wabatie gukorwo kimakira mwene wemenya ate gutire hindi ukahikia na ndini tondu no ukarugamia hiki mwana ngehithwo muthenya umwe ni umbukaga na no gweteteketie uma wa baba muthenya umwe no ugoka umboke umenyeke no toria uma ucio kamenyeka ogwo no gwa ndo makamenya ukoragwo wi mundu rumenya mu ne waigua Randi munene ni aranjita nituonane Jera munene gwirite Arun athondekere andu othe juici ya matunda wathi ukamithondeke haya munene Rani eterera ndugatindanire Umad yeah yorute wira ucio